Niĩ muthuri wakwa akĩndiga mwana wakwa e mũrwaru nĩ ndaiguĩte ndĩmũmenete mũno at that time no nĩ ũndũ wa marakara o ta mũndũ no nĩ wega tũgakũranaga ngoma gĩcera tondũ ngoma nĩ aceraga no amũrekeire maybe no wega tondũ nĩ njũĩ that thing I was thinking about it yesterday cause tũraririe nawe ira nĩ ndũraga njeragwo nĩ andũ tondũ nĩ njaragia na ruo rũingĩ mũno o ta mũndũ tondũ ndĩ mũndũ ndaũrio tondũ he kũndũ gũthiĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ekuona video no nĩ njũĩ nĩ ekuona video no ona nĩ njũĩ ona wengĩ nĩ onire ona ndangĩtĩkia in fact ona nĩ njũĩ mũndũ witũ ũrĩa ũngĩ ona my sister nĩ njũĩ onake ndangĩtĩkia because what I'm saying is that I forgive him I forgave him from my heart nĩ ndamuoheire from my heart tondũ nĩ ndamwarĩirie mũno ona tũtatiganĩte ngĩmwĩra na maũndũ mamwe twaragia nĩ mokaga makarehe impact tondũ nĩ ndamwĩrire niĩ nĩ ndĩrona tarĩ Ngai ũrakũgeria nĩ ndĩrona tarĩ Ngai ũrakũgeria ĩtĩkĩra kwaga kweherera ũndũ ũyũ no nake ti mũndũ ũrĩa waragia mũno agakira no after once nĩ acokire agĩcokera ciugo icio ngĩmwĩra ĩtĩkĩra kwaga kwehera haha ĩtĩkĩra tũnyitanĩre tũteithie mwana ũyũ to combine effort tondũ nĩ wanyu etagwo James Maina na nĩ ithe wa Jeremy na ona kwao nĩ thiĩte maita ota matatũ kũgeria kwarĩria aciari ao ake nĩgetha mamwarĩrie nĩ ngeretie ku approach brother yake to in vain yani with no benefit outcomes njega gũtarĩ na outcomes njega koguo no nyende kũmũ-address nĩ njũĩ ndangĩtĩkia but I want to tell him that I forgive him now mwĩre direct James na baba Jeremy Baba Jeremy, I want to tell you that I forgave you. I know you will not believe it. Tondũ nĩoĩ nĩ ngoragwo na ruo rũingĩ mũno. Ana njetha akanjĩra nĩ ndĩmũhoyagĩra mahoya moru nĩkĩo mũtũrĩre wake rĩmwe ũtarathiĩ wega. Wana njetha Baba Jeremy ũkanjĩra maithori makwa nĩmo magũtũirie na hardships rĩngĩ ũgeragĩra. But nĩ nguoheire. Nĩ nguoheire nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ũndũ ona niĩ Ngai nĩ maingĩ anjoheire. So, Mama Jeremy. Yes. Habari gani? Nzuri sana. Ndeciria ngũcerere ngũng'etie tondũ tũtiregaine kuma itigana. Na nĩjũ nĩ twokire hana tũkĩra andũ ũrĩa hana na tũkĩheana ũhoro wĩgiĩ Jeremy. Nĩ ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na wakinyirie ha makĩria kũrĩ andũ arĩa hihi mahotire gũtũma kanyamũ kanini karĩa Ngai amahotithirie nĩ marendaga kũmenya progress tondũ nĩ maranjũririe ũrĩa wĩikaire kĩhinda gĩkĩ gĩa COVID nĩ moĩ nĩ kĩritũ na nĩ makĩiguĩte ona ndũkĩrĩ na kawĩra na koguo nĩ marendaga kũmenya ũrathiĩ na mbere atĩa na Jeremy ahana atĩa as we speak na mũno makĩrio nawe no wendaga nĩ gatũmacokeria ngatho nĩ ndageithia rori ya Baruthi wa TV Baruthi wa Thayũ TV Baruthi wa Thayũ TV o rĩngĩ nĩ ndarĩ o haha ngĩheo ũteithio ndĩna thĩna mũnene mũno wĩgiĩ mwana wakwa ũrĩa akoretwo agĩfight cancer for the last 7 years. Ndauga 7 years ni diagnosis yari ya wiki mugwanja up to where we are ni ara turn 7 years 31st of October. Yes. Okay. It's to the glory of God. Ni ara turn 7 years. Na gwici ndu geto heka background ka riri ka Jeremy abirigo theni ne mwirire na maundu maria mahanikite in between in a nutshell o kanini tu rugano rwa Jeremy Baruthi ni ruraihu ni kururenga ni ngweria kururenga Jeremy ambire ni guthinyo ni mwiri eta wa wiki inya hau uguo ni ndatengeraga in and out of hospital kliniki yare hau haria ndaikaraga area icio na at the age of around 6 weeks niguo ndamutwarire Kenyatta Doctors Plaza na ukionekana na growth nda wa wiki 3 na maundu magithii na ihenya muno tondu ni ekirwo operation wa wiki 7 na akirutwo growth yari nene we mwana wa wiki 7 na kuma hau uguo after growth yatwarwo lab ni gwatuikire ni cancer ni echo biopsy na ni ndetwarire biopsy ni ndanirwo growth iyo na ngimitwara Lancet Laboratories na igikwa biopsy na gugituika ni cancer na ngitumwo kwi ndagitari aria
makoretwo makimurora oncologist ni rukoretwo ruri rugendo ruraihu but to all I thank God tondu Ngai ni akoretwo akinjemera njira na njira ya magegania ni tondu I'm a single mother of 2 boys Jeremy Noge wa miaka 13 ni ndiragatha Ngai muno tondu rugendo ruu ruothe ni ruraihu no ni ngoretwo ngiona Ngai. Challenges iria ugereire hindi iria ukoretwo na Jeremy, of course wakiri na kihiko giaku kihiko kiari kiega imwe ya challenges gwiciria ni kihiko ku break maybe mundu uteroreire hindi wengi no mwire gia break ile niki ya break ile Jeremy ari around weeks I think not even weeks wega ya break ile Jeremy ari around almost a year na igituika challenge nene muno ya break ile atia ni kuhitania ni undu gwiciria ni kunoga twanoganire ni undu nona murimu ni woka with a tiny baby murimu ni woka na kejuge ni twagaga understanding na tukaga ka revelation kanini koria Ngai no akurehere undu akienda gukugeria uria ungika na akienda gukutwara handu hangi kihiko ni giathire gugithira na the major challenge area gereire na Jeremy ni wanjurie Farothi it's lack of moral support. I've been lacking moral support and financial support. Ni uguthi thibitari ringi wiro mwana ni aranidi thimici before ona wethete mbeca ni wendaga handu ha guthi ukaria na mundu the second person wako to empty yourself uthi mundu at least urakuria ni muthire mwero atia ona and financial support as well. Tondu ni donire I have my dad is alive, my mom is late. No ni donire ni ndiramuhe stress muno, ndimwendete muno na ngoro yakwa yothe. No wa muhurira tondu ndari no hoti, ringi ni ukumwira mwana ero ekwa ithimiri na ni cia 18,000 tondu ndari no hoti ni egukuhe moral support no ni ugutiga ngoro yo hinyiririkite muno tondu ndari na kindu angikuhe at least agusuvire thina omwe at least muroke thibitari koguo ni ngoretwo na arata ekenjuge I went through a challenge of moral support no Ngai ni andumeire arata mahuragira ona thibitari ona tai ndaingira kwi ndagitari wero atia na ngagatha Ngai ni undu wao. Yes. So ni twagiukire haha na tuka haha tugikirora testimony yaku na testimony ile yari appeal related testimony tondu tofataraga Jeremy ateithio nigetha ahote kuandago several appointments iria wahetwo ni ndagitari ndigioka kuga ni kwari mweri uriku ndigiririkana wega because I think kidogo is it May June kwari I think June or July. Okay, go shine hau so we are in September so nitukwenda kumenya ni urajete ni wenda gucokeria andu ngatho tondu Thanksgiving ni kindu gia bata thiina wa muturire wa mundu especially wanateithio ni andu matakui na ugicokagia ngatho ngwici ni ukwamba tuhe progress ya hari ukinyitie kana no wambiririe na ngatho tondu ngatho no ikorwo ikihota kuhutia progress ya uri hotete gwika ati kuma na finance. True. Ngiuka haha Farothi Ngai agigutuma kuri nie tondu no njugire ni Ngai wa gutumire kuri nie ena mubango mwega iguru ri Jeremy na iguru riakwa ta mamu wa Jeremy ni ndai na thina munene muno tondu kwari ihinda ria COVID na mwana wakwa akiambia kurwara na twathi thibitari ndagitari ni magwire ni marenda urgent ithimi nyingi na among them ni kwari na kindu gitagwo bone scan na bone scan iyo ni ya goro koguo ni ndari thi muno no ndiragatha Ngai ni undu ni agutumire kuri nie na ugiuka na ni undu wa hinya wa Ngai ngihota kuririra andu na makindeithia na nikio ndeciririe ngwire ni wega tungicokia ngatho tondu ti kawaida kuririra mundu ona utamu especially na agaguteithia ti kawaida ni tha cia Ngai. Ni turathire bone scan ni turathire ithimi ciothe ni turathire na turathi thibitari last week ni twathite Thursday last week na to the glory of God bone scan iraumire negative. Immediately tweka appeal no wambire no ina appointment immediately tweka appeal ni ndari na appointment no riu appointment yo ni ya guthie gubangirwo bone scan ibangwo schedule to
ndatirite guthie to ndiari na mbeca no nona riu appointment ni yahetukite koguo ona thibitarĩ ndĩngĩandũmĩire message tondu appointment date ya bone scan ĩrĩa mahete ni yahetukite so I needed to go afresh to the hospital ndĩmere ni ndironire mbeca no moni book na magĩkĩona mwana mbere ni before bone scan nigetha mamũharĩrĩrie koguo nitũrathire bone scan rita rĩrĩ ndirarĩ na guoya ndirarĩ na guoya ta mũndũ tondũ nĩ ndonire ndagĩtarĩ nĩ marashuku biũ cancer nĩ thiĩte mahĩndĩ-inĩ na to the glory of God bone scan ĩrokire out negative Jeremy cancer desprendete mahĩndĩ-inĩ in fact ndagĩtarĩ nĩ akenu mũno because of the successful story ya Jeremy matinanjĩra mwana wakwa cancer free no ni maranjĩrire the progress is super the progress is super na they are hoping that Jeremy agĩkinya 10 years they will be able to ascertain to say kuga ũndũ ũyũ ũkinyĩte haha na probably maybe they can declare Jeremy cancer free probably but for now tũrĩ under treatment ithimi cia mũico results ciraumire last Thursday ithimi icio nacio no njega no kimwe tu kirarĩ igũrũ na ndagĩtarĩ aranjĩra matigwĩka ũndũ igũrũ wa gĩthimi kĩu no gĩcokie thĩ kana kĩage in 3 months nĩ makanjĩra kana they will have to repeat the same nĩ ndĩracokeria andũ aingĩ ngatho mũno nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ ngĩte na araterwo nĩ ngĩte na babaerwo nĩ ngĩte na mamierwo nĩ ngĩte na sisters and brothers nĩ kũrĩ andũ mani supportete na maga create a bond kuma mabũrũri marĩkũ kuma especially bũrũri wa USA I've gotten friends from there brothers and sisters ũrĩa ndauga andũ marahũrĩra makanjĩta mwana wakwa na ngaigua ngiũmĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wao na andũ merutĩire mbeca ciao makandeithia angĩ nĩ ndagĩkaĩte nĩ ũndũ wa mwana athi thibitarĩ kũrĩ mũndũ ũkũhũrĩra kanja niĩ ndĩrenda kũgũra irio ngũgũtũmĩra ciringi 5 ũgũra irio na mwana ikĩu kĩngĩ wongerere he mwana gĩa gũthi thibitarĩ so nĩ ngĩte na andũ marakuire ũhoro wakwa na njĩra ya magegania na ngauga Ngai wa muoya marathime na matũrie na thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kuma hau the only challenge Jeremy ayo thaici nĩ ya gũthi kĩoro kĩnene tondũ nĩ araremwo ku empty the bowel koguo twathi last Sunday thibitarĩ nĩ araheirwo ndawa through the gastro clinic nĩ araheirwo ndawa cia wiki ĩmwe cia mweri ũmwe 1 month next appointment tugathi mweri 9 October nigetha ndagĩtarĩ mone progress but so far so good nĩ ũndũ wa Ngai yes okay so approximate no wega hihi gũkĩmera approximate wonire mbia ta cigana kũgerera video no kũrĩa hotire gũthiĩ mũno but at least nĩ kũrĩ andũ magũteithĩrĩirie na ũkĩhota kuona a certain amount of money maybe nĩ ũngĩatwĩra approximate figure approximately dikuga approximate I think it's the approximate amount ni doni around 170 ĩrĩa nĩ ndeithĩkĩte mũno tondũ wakorwo he ihinda thiĩte thibitarĩ ndĩna thayũ nĩ ihinda rĩrĩ ni tondu nduragathiaga thibitarĩ itarĩ na mbeca ndina mbeca cia kuona ndagĩtarĩ cia ndawa ndiramenya cikuma ku na iyo ni psychology torture tondu ona mũkĩaria na ndagĩtarĩ ni ũrarigwo rĩu hihi ngwandĩkĩrwo mbeca cia ndawa cia mbeca cigana you know kana rĩu hihi nĩ ngũtũmwo lab na ndirĩ na mbeca cia lab no Ngai nĩaningĩire kĩama nĩnguga Ngai nĩaningĩire kĩama kũrĩ andũ ndĩreraga ona wĩ mũrwaru kuona mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ nĩ kĩama no kĩama reke Ngai agatũteithagia tukaga gũkorwo tũgĩ-complain mũno tondũ mũrimũ-inĩ ũcio niĩ nĩningĩirwo kĩama tondũ ona kuona mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ especially this time tondũ mwana wakwa hĩndĩ ĩno ndandĩkĩirwo bone scan Ndero nĩ agũthiĩ bone scan nĩ ndarorire o ta mũndũ ngĩona mahinda maya nĩ maritũ no ta mũndũ ngĩona ngĩigua nĩ ndakua ngoro no Ngai agĩgũtũma kũrĩ niĩ tondũ nĩ Ngai wa gũtũmire
na nĩ njokeria andũ ngatho mũno no njage ciugo no nĩ njũĩ nĩ mekũgĩa na magegania mĩtũrĩre-inĩ yao. Okay. Nĩ njũĩ kwĩ mũciari wĩna mwana ta ũcio ũkwenda kũmũmĩrĩria ũmwĩre atĩ Jeremy ena mĩaka igana? Jeremy gũturn 7 years soon. Na ambĩrĩirie arwarire na 7 weeks. 7 weeks. Koguo keki ino turatinia ya 7 years is a number, it's you know. Oguo ena birthday rĩ? Ena birthday 31st of October. Niguo agakinya 7 years. Ngai ndeithia nĩ njũĩ nĩ ngoka nĩ gatũthiĩ live nĩgetha andũ makĩone no tura celebrate. Kũrĩ mũciari wĩna mwana agĩkĩte ihinda rĩu rĩothe akoretwo akĩona ta gũtarĩ Ngai. Ũkũmwĩra atĩa through your journey? Reke njuge ndwari ya Jeremy nĩ bundithĩtie maũndũ maingĩ ona marĩa itangĩamenyire korwo mwana wakwa ndarwarire. So nĩ ndaikarire handũ ngĩtĩkĩra na ngiuga I will take this positively. Baruthi ndĩna wĩira wa Ngai nĩ ahonanagia through my son. Ndĩna wĩira wa to andũ anyu mangĩgũteithia. Ndĩna wĩira wa nĩ kũrĩ andũ mateithanagia very genuinely. Ndĩna wĩira mũingĩ mũno Ngai ekĩrĩte ngoro-inĩ yakwa. Ota mũndũ nĩ ndacomplainaga, ndikuga it has been a smooth journey. Nĩ ndacomplainaga. In fact andũ nĩ mokaga kũnyũmĩrĩria makanjĩra Faith, mama Jeremy, Ngai ndagĩkũhe mũrigo ũtangĩhota gũkua. No niĩ rĩu tiga thaa ici ndĩna ũmĩrĩru na strength ĩyo Ngai ahete. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndarigagwo mũno maranjĩra atĩa. Ndirĩ na mũthuri, ũyũ nĩ mwana nĩ arwara, ndirĩ na andũ aitũ mangĩhe mbeca, koguo nĩ ndarigagwo dia understand. Na thĩna ona ti atĩ kwaga mũthuri, ta atĩ ora in the midst of the problem. Exactly. Rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ, rĩu ũranjĩra Ngai ndangĩhe mũrigo itekũhota gũkua how? Ndionaga sense in it. But for sure for now I've seen sense. Na ndwari ya Jeremy nĩ bundithĩtie maũndũ maingĩ mũno. Nĩ menyete, okay, no amenya ithuĩ atumia kana iretu. Most of us tũngĩhĩtĩrio nĩ mũndũrũme mũtuga arũme nĩ mahanaine. Tuga arũme nĩ mahanaine, arũme nĩ anyina ũmwe. But through Jeremy's journey, I can testify and see men are not the same. Nĩ ngĩte na andũ marũgamĩte na niĩ without any payback. Without bad intentions. Ginya Kenyans. Exactly. Ginya Kenyans. Nĩ ngĩte na andũ aingĩ mũno marũgamaga na niĩ. Nĩ ona hĩndĩ wengĩ wokĩte nĩ ndaugire nĩ ndĩ mũndũ kana andũ handũ mwana wakwa angĩrwara ũtukũ ndĩmwĩre ndeithie na ciringi 5 mwana wakwa nĩ arwara. Na mũndũ ũcio nĩ mũndũrũme na ndarĩ na any other bad intention. Koguo I've learned a lot. I have learned a lot. Hihi ingĩagire kũgerera ũhoro ũcio rĩ ingĩtũra njugaga arũme nĩ the same. Yeah. Okay. So encourage atumia kamera atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. No ũkorwo ũragerera ũritũ thaa ici. No mũthenya ũmwe Ngai no gagũthekia. Yes. Yeah. Nĩ ngereire thĩ. Ũraigua wĩna thayũ thaa ici? Ndĩna thayũ mũingĩ mũno. I have a lot of peace. Wa mbere nĩ ngegetio nĩ mawĩko ma Ngai through people. Niĩ rũgendo rũrũ rwa Jeremy nĩ thiaga thibitarĩ. Ngĩthiĩ thibitarĩ mbere ya thiĩte thibitarĩ nĩ nyambaga kũhoya. Na ngera mwathani nĩ anoint ndagĩtarĩ o wothe ũkũhutia mwana wakwa amũtũme mũraika mwathĩki. Koguo Ngai nĩ andũmĩire well wishers na mũndũ ũrarora ũhoro ũcio akaiguithĩka nĩ Ngai na agathĩka na akandeithia with no other intentions. Nĩ ngĩte na andũ mandeithĩtie mũndũ akandĩra. Exactly. So Ngai agũtũmagĩra andũ matarĩ ona nyu. Na njĩra ĩrĩa twamenyanire nayo nawe to njĩra atĩ direct. You didn't expect to know me, I didn't expect to know you. No Ngai nĩ amenyete. No ngwĩraga he kiugo kĩmwe wanjĩrire twĩ nawe twamenyana. Ũkĩnjĩra Baruthi nĩ njũĩ no nĩ njũĩ ngateithĩkĩra kũrĩ we. So by then ndiarĩ na ũhoti tondũ ona ndiakĩrĩ na channel ya YouTube. Kĩrikũru mwaga nĩ ngamũteithia atĩa. Na rĩu kĩgoco ti yakwa. Ndaiguithĩkire thĩinĩ wakwa reke njuge tondũ nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ mũno kũhoya ũteithio na nĩ ũmenyaga mũndũ waku ũndũ waku. Ona gũthikĩrĩria kwa mũndũ ũkĩhe mũndũ story nĩ ona gũkũria kĩũria nĩ onaga nĩ anyita kana handũ ora nĩ arenda gũcoka.
So ni barothi ni njaritie na andu aingi muno iguru ri Jeremy ndanandika marua to the office of the president ndanandika marua to the office of the first lady in the country gutire wabici itaingirite tondu Jeremy kwi hindi atumitwo India for a bone marrow transplant no dia affordire sikuweza ku afford no o haria turi Ngai ni aringite kiama tondu ni ndethire mbeca icio with a lot of efforts no ni ndagire gukona 3.5 na ngira mwathani ni njitikitie mwana wakwa akahonera India tondu ni nowe urahonania ona twathie India kana tuikara guku bururi-ini ni Ngai urahonania. Okay. Right, he muthuri kana mutumia wi hau ena muthuri na muthuri ni orire thina wumira muthuri akeheria ta waku ngwenda waririe mutumia umu encourage na ucoke wire athuri kurira thina tiko nina thina tondu na story ndekite haha muthuri warugamire na mutumia wake no kohi ni umionete muthuri ucio muthuri nyendete muno itagwo Harun agatariria uria mama athire thuru na mutumia wake na ndakuire ngoro ariria muthuri wi hau weciria ni ekumagara na mathina ma ndori kuingiha muciĩ wake riria mutumia uyu hau utigitwo tawe uguo ni undu wa ndwari ararigwo kurora nako ni wekaga muno ni kunjira uguo kana kunjira ndaririe kana nyumiririe mundu ungikorwo we in a such situation maundu mangi barothi ni mokaga tukamatake negatively na matiukaga me negative ni mokaga positive in a situation ere ungiona i negative there is a lot of positivity in that situation na undu ngingenda kuga ni tugaikaraga fio tukihoyaga Ngai nigetha Ngai agatuhe revelation na nigetha tuka understand uria Ngai angienda miturire-ini itu nie muthuri wakwa akindiga mwana wakwa murwaru ni ndaiguite ndimumenete muno at that time no ni undu wa marakara ota mundu no ni wega tugakuranaga ngoma gicera tondu ngoma ni aceraga na tukahotaga kumukuma ta mahoya matumia Ngai ni aiguaga muno kiriro gia atumia koguo ni nyumagiriria nginya andu ahiku. In fact I get a lot of requests from people ni ndirekwo no but ni njugaga ni thaici riu ni menyete Ngai ni arehaga undu negative ithuĩ ta andu tukawona wi negative no muico-ini ni ukona undu uyu wari positive tondu hihi barothi ta riu andu aitu hihi korwo ni marugamire nanie kana hihi korwo muthuri wako ni arugamire nanie hihi ndeta faith ni ngiagire ndeta nyina Jeremy ni ngiagire kuona Ngai no wira uria Ngai ekirite ngoro-ini yakwa ona thaici ndingimutuira hari ari ndingenda kumutuira no amurekeire maybe no wega tondu ni njoi that thing I was thinking about it yesterday because turaririe nawe ira ni nduraga njerago ni andu tondu ni njaragia na ruo ruingi muno o ta mundu tondu mundu ndaurio tondu he kundu guthie tondu njoi ni kuona video no njoi ni kuona video no ona njoi ona wengi ni onire ona ndagitikia in fact ona ni njoi mundu witu uri ongi ona my sister ni njoi ona ke ndagitikia because what I'm saying is that I forgive him I forgave him from my heart ndamuoheire from my heart tondu ni ndamwariirie muno ona tutatiganite ngimwira na maundu mamwe twaragia ni moka makarehe impact tondu ni ndamwiririe ni ndirona tare Ngai urakugeria ni ndona tare Ngai urakugeria etikira kwaga kweherera undu uyu no nake ti mundu uria waragia muno agakira no after once ni acokira gicokera ciugo icio ngimwira etikira kwaga kwehera haha etikira tutunyitanire tuteithie mwana uyu to combine effort tondu ni wanyu tondu ni witu na mwana uyu kiumbe giki ni innocent it's an innocent soul ona in fact Jeremy ndoi ni murwaru Jeremy ni murwaru no ngimwira cancer ndoi cancer niki tondu na ndagitari rimwe I've gone through counseling tondu ndagitari rimwe manjiraga it's you who is sick ni aria kuria itheku Jeremy ndari ajuria okay Jeremy funny enough Jeremy ndari ajuria icio ni cingi ona uyu munene ndari oria no wa mugwetera ni wonaga ni akira I think ni observaga the handships ni imete amumenyete wega munene uyu munene yes yeah ni amui but I don't know ni undu wa Ngai matithumburaga kunjuria they don't ask no rimwe ni ugukiigua ni marenda
ni magũkũria indirect mamu utapata mtoto mwingine uguo. So the main thing ni ati na wamurekeire. Ndamurekeire. So mo address Baba Jeremy. Etagwo James Maina. Na niwe ithe wa Jeremy. Na ona kwao nĩ thiĩte maita ota matatu kugeria kwarĩria aciari ao ake nigetha mamwarĩrie. Nĩ ngeretie ku approach brother yake to in vain, yani with no benefit outcomes njega, utai na outcomes njega. Koguo no nyende kumu address, nĩ njũĩ ndangĩtĩkia, but I want to tell him that I forgive him. Now mwĩre direct James na Baba Jeremy. Baba Jeremy, I want to tell you that I forgave you. I know you will not believe it. Tondu nĩoĩ nĩ ngoragwo na ruo rũingĩ mũno. Ana njetha akanjĩra nĩ ndĩmũhoyagĩra mahoya moru nĩkĩo mũtũrĩre wake rĩmwe ũtarathiĩ wega. Wana njetha Baba Jeremy ũkanjĩra maithori makwa nĩmo magũtũirie na handships rĩngĩ ũgeragĩra. But nĩ nguoheire. Nĩ nguoheire nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ũndũ ona niĩ Ngai nĩ maingĩ anjoheire. Ngai nĩ maingĩ njĩkĩte akanjohera ona kũndemera njĩra ĩno Ngai andemere ti kwagĩrĩra baruthi nĩ Ngai. Koguo nĩ ngĩenda kwĩra Baba Jeremy nĩ ndĩmuoheire and I wish him well. Okay. So that you know nĩ njĩtĩkĩtie wa wish mũndũ well nĩ mũkũgayana that goodness. Okay. Wa wish mũndũ. You may wish someone bad, it comes back to you. Okay. Or you can mugayane maũru mau. Koguo nĩ ngĩmũ wish well. Ndokorwo wanarĩra na wainaita maithori. Ndanarĩra na ndamwĩra ciugo nditũ no nĩ ciugo cia ruo. Harĩ kiugo wamwĩrire ũigua kĩna pain to ngiugũkĩrwo haha. Nĩndamwĩrire nĩ ahũthĩrire ta ndaraca nĩgetha ndĩmũkĩrie tondũ ngĩkĩmũmenya niĩ ndarĩ ona wĩra mwega in fact. Koguo we handũ ndamũrũgamĩrĩire 1 2 3 nĩoĩ tondũ nĩ njugaga mũndũ ndangĩhenia. I have a friend who knows, ndikũmũgweta rĩtwa, a very close lady who knows harĩa twaumĩte na Baba Jeremy. Koguo nĩ ndatũra ndĩmwĩraga nĩ angure ta ndaraca ya kũmũkĩria ngamwĩra a take care amenyerere ndaraca ĩyo ndakae kũnindi gũcoka mwena ũyũ ũngĩ. Koguo horo ũcio kiugo kĩu nĩ ndonaga nĩ arekire ndaraca ethererio akira. Yes. Akira akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ mwena ũyũ. No enda gũcoka mwena ũyũ. No enda gũcoka mwena ũyũ. But imagine before God and because of the wonders maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire I forgive Baba Jeremy with a clean heart. Wow. Right. Ũndũ ngĩenda gũkwarĩria Mama Jeremy tũhe namba yaku ya thimũ. But before ũhete namba ya thimũ. This is Jeremy. Mothe tutira. Ucio no Jeremy. Mothe video itu ni ya Thanksgiving. So ucio no Jeremy. Ucio ni Jeremy. Na akiana uguo na Jeremy salimia, chukua mkono, inua mkono wasalimie. Waambie asante. Sema asante. Asante. Ambie wabarikiwe. Barikiwe. Angalia sema abarikiwe. Vizuri. Sema vizuri mbarikiwe. Barikiwe. All right. So atigetie ki Jeremy as we speak. Jeremy no turathi na mbere na appointments tondu ndake discharge to clinic ario moko-ini ma ndagĩtarĩ. Koguo ni turathi appointment after every month. Appointment ĩyo ĩngĩ nĩ ya mweri 9 October nigetha progress, especially progress ya kuthi kĩoro kĩnene onekane kana nĩ arathi kĩoro kĩnene wega tondu nĩ araheirwo ndawa cia 1 month iria aranyuĩra mũciĩ. All right. No ndona tha ici na riri. Jeremy, funny enough, you know ando nĩ ndũnganĩte na andũ a mĩthemba mĩingĩ barothi. Na ona ndagĩtarĩ ndwari ya Jeremy kana mũrimũ wa Jeremy nĩ menyete nĩ wa kũgocithia Ngai. Okay. Tondu riri ũrĩa Ngai nĩ atũhumbĩte riri. Ngai nĩ atũhumbĩte riri na akahumba mwana wakwa riri. Rĩmwe ngĩmũtwara thibitarĩ ndanamũtwara thibitarĩ. Ndagĩtarĩ tũkaingĩra akauga this baby looks okay. Akamũthima agetĩrio ambulance. Ithimi gathiĩ igũrũ.
koguo Ngai ni woheanaga riri. Okay. Good. Tukirikia ri mundu ngenda gugu support wigana urathi appointments na mundu maria mangi onokorwo tukire gucokia ngatho ni twaheana progress he mundu ngigwa ni ndahetukirirwo no nyende kunyitirira madam ucio hote kuriha nyumba hote kuriha tuirio kugura tuirio na mundu maria mangi athie na mbere na muturire wake. Tuhe namba yaku na hii pay bill. Itana heana namba yakwa. Oringi ni ngenda gucokeria andu othe ngatho. Uria wanyitiriire akindumira kindu kinini ari nakio. Uria utonire kindu gya kundumira akihurira thimu akenyumiriria. Ni kuri mundu wonire ndari na kindu kinene akindumira airtime. Ni kuri mundu wandumiire verse ya Biblia encouraging quotes. I am lack of words. Ni ngenda tu na mahoya na kuhoire. Ni ndauga no uria wahoire ni hurirwo ni andu me USA all far. That far. Mundu aga for 30 minutes akahurira thimu tukahoya. Angi makani connect kuria hujia makajira thiwari na muhunjio yo akuhoere. Ni ngenda kumacokeria ngatho na njuge Ngai wa moyo aturia marathimite na mangigekora hatikaini mothe ndakanariganirwo akahumburia tu ibuku ria kiririkano akaririkana undu mekire mama Jeremy na ningutwa ndi mahoyagira ni aingi ndingihota kumagweta na maretwa ni mekite maundu makagegia ngoro yakwa Ngai amarathime no maongerere mangigekora ndumaini mwathani akamamurikira. Namba yako ya thimu ni 0726 640 496. 0726 640 496. Pay bill ni ki? Pay bill ya Jeremy ni 641 267. Account name kana account number ni Baby Jeremy. Okay. Pay bill ni 641 267. Yani pay bill ya Jeremy ni dikage hodithagia ni undu wa appointments. Okay. All right, thank you so much. Okay.